Arĩmi a mbeniko itũra rĩa Timoyota Molo kaunti-inĩ ya Naikuru makiharĩrĩria nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũgetha marorota thirikari makiuga nĩ matiganĩirie ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage umithio wa ũrĩmi wao makĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Ha mũthenya wa ũmũthĩ ta arĩmi twĩna ũru mũingĩ mũno nĩ kuona thirikari ĩtũtiganĩirie andũ atwarĩ maga pareto nĩmĩte pareto makĩria ma mĩaka 30 na ndĩrarĩ maga pareto ndiarĩ na thĩna. Arĩmi amaugĩte wagi wa mbegũ nĩguo ũkoretwo ũtũmĩte ũrĩmi ũndũ gatheremete ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ, na nĩkĩo rĩu marahoya minista wa ũrĩmi Peter Munya amateithĩrĩrie kũrirũkia ũrĩmi ũtorĩa ateithĩrĩrie arĩmi a kahũa na macani. Tunaomba serikali itusaidie vile ambavyo tunaweza kupata hizi seedling. Tuchukue hata kama ni quarter acre, half an acre, eka moja, tupande vizuri. Quarter moja inaweza kukupatia hata kilo 20 baada ya wiki 2. Tuhinyererekeire muno kuma rĩrĩa mahũa maya mathire na thĩna gũkũ nĩ mũingĩ biũ. Rĩu nĩ tũrera waziri Munya oke gũkũ one mahũa maya nĩgetha ithuĩ na ithuĩ atũ-support ũguo ara-support andũ a macani, andũ a kahũa na andũ a igwa oke atũ-support. Wagi wa thoko ya mĩmera yao nĩ ũndũ ũngĩ arĩmi mamũrĩkĩte makiuga mĩmera ya amwe ao ĩkoretwo ĩgĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ kũrĩa oho marateta nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũmarĩha. Thĩinĩ wa kambuni citũ indo citũ iria ciarĩ cia Petroleum Board of Kenya kwĩna indo cia mbeca nyingĩ mũno. Okorwo thirikari ndĩkuona mbeca rĩ ndĩkĩendia indo icio yũke promote arĩmi twambe to produce maũndũ macio mangĩ twĩkage baadaye. Nĩ mendi indo icio citũ ciothe cia board twamahe wiki 2 mendie ciothe andũ maheo mahũa ma kũhanda na maheo fertilizer tondũ thirikari yaugire yendio ũrĩa kwenda nĩgetha andũ mahote kũhanda mahũa nĩgetha thĩna ũrĩa warĩ gũkũ wothe nĩ ũkũhota gũthira andũ mangĩcoka thĩinĩ wa kũhanda ihũa rĩrĩ. Kũringana na arĩmi a mbeniko ĩngĩcarĩrio thoko njega no ĩkorwo na ũguni mũnene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩmi o hamwe na gũkũria matũra marĩa mũmera ũyũ ũrĩmagwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.